Kanitha hili Ngaruiya Junior. Na Ngaruiya ũmũthĩ tondũ ndiĩ ndĩraria na andũ aya Subukia manjĩra ũrĩa marenda nawe wega nĩ atĩ ũrĩ thirikari-inĩ na wagwa no ũnominĩtwo. No nĩ ngwenda gũkũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ kanitha ũyũ wa Subukia waciarirwo nĩ Ngaruiya. Na korwo nĩ mũĩ baba wa Ngaruiya nĩ Archbishop, no Ngaruiya athimĩra akĩona baba wao ndangĩtoria heho ya guku, akĩona kanitha ũneane moko-inĩ ma mwanake. Ngaruiya nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũrũmĩrĩra kanitha witũ na ũgatirithania na Pastor Peter, na ũmũthĩ nĩ njũĩ wĩ mũini, kũrĩ andũ mathiaga kũmuramura thirikari-inĩ, no ũmũthĩ nĩ ũtuire matua ma gũthoma na ithuĩ na ũratwamũkĩrire o ira twauma kũrĩa mairũ inya. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega na akũhingĩrie merirĩria ma ngoro yaku. Kĩrĩa ũngĩenda gũtuĩka nĩ agũtue, tondũ nawe nĩ ũtuĩte gwake kũndũ kwa bata. May God bless you. Wana JCM wote na marafiki wetu, lakini mnajua JCM ndio kanisa ya watu wote. Nimuona nginya muhunjia warugama haha na oiga ndimubange. JCM ithe tiguo kanitha wa andũ othe, na ona ahunjia aya aitũ moima kwao nginya mũkũrinũ no macũthagia kũrora twatinda atĩa. Praise the name of the Lord. Na sisi tunawapenda, sisi tunawapenda kwa sababu sisi JCM sio dini, it is a family. Mundu wi JCM Kilifi na mundu wi JCM Bungoma, the feeling is the same because of the compassionate gospel. Na kwa hivyo wale wachungaji ambao mmetoka nje, karibuni sana igongona lya JCM, mujisikie mkiwa nyumbani. Hapa ni nyumbani kwa watu wote wanaotutazama mitandaoni JCM TV, pia nanyi nawakaribisha. Aria tutari twacemania, njitagwo Bishop Ben Kamau na ndi muhonoku, Jesu ni mwathani, na nĩ ndĩmũkenagĩra nĩ tondũ wa kũhe rĩtana ndongorie campaign ya andũ maiguanagĩre tha na mendane, tondũ niĩ ngoro yakwa nĩ rĩrĩa ngũigua mawĩira ta macio mararutwo nĩ Reverend Joan agaita maithori. That is my desire, kuona andũ macenjetie, andũ mendaine magakenanĩra. Niĩ ngakena rĩrĩa Ngai akahe, na nĩ ndĩrahoire mwathani na kaũndũ kau nĩ ndĩramenya Jehova nĩ ekũhe, na ndĩrenda mwathani ahe kamacini karĩthiũrũrũkaga mĩciĩ yanyu. Ngai angĩhota ahe ingĩkena mũno. Kamacini tu amenye ũrĩa egwĩka, ona kaba ngũithĩrie ngĩthiĩ na bara kanyamũ ndĩkoe ngore nĩko kamacini kau gathiũrũrũkage mĩciĩ yanyu, gagacũthĩrĩria ndiro, ngona wĩna mĩtu ĩtano, gacoka gakaingĩria kwa jirani, ngona ndarĩ. Ĩtiguo kamacini Ngai ahe tu amenye kũrĩa kũndutĩra, gagatonyia gwaku ũtoĩ, nĩ gakorwo kahana rĩera, ngoro no niĩ ndĩrakona, inyuĩ mũtirakona. Gagatonyia gwaku ndiro, ngona wĩna mĩtugo igana na ũrĩa mũrigainie ndarĩ. Kamacini kau gagakia thauti, gagatiga kauga conokai, gagacoka gagatonyia bedroom yaku, ngona wĩna gĩkondoro kĩega na kĩngĩ rungu rwa ũrĩrĩ, gagatonyia kwa jirani, ngona gĩkondoro kĩao ũrĩa kĩrikĩte, na Sunday nĩwe watongoragia rwĩmbo, ngatiga ndagaceta kauge gwaku conokai, na thauti ĩyo ĩgaikara kũu nginya mũkaruta mũkondoro ũrĩkũ mũnengere ũrĩa, gagatwara nguo-inĩ ciaku, ngona mathuti 40 makuo mega magana meri, gagatonyia kwa jirani, ngona ndarĩ na ciana ciake, kwĩna heho na nginya burana itirĩ. Kamacini kau na ndĩkacoke ndĩkahe ũhoti, niĩ ahe ũhoti na niĩ ndĩkahe wa kũgĩa tuoko na gakoya kĩrĩa gagatonyia kuo ũngĩ ngone na atumia igana. Ngagatonya kwa jirani ngona nĩ mbacara. Gakahuria ũmwe ũrĩa mũnini. Gũtirĩ ũhoro wa gũikara na indo igĩrĩ arĩa angĩ matarĩ. Praise the name of the Lord. Nĩ mũkwenda ngie kamacini kau? Ngagatwara ha iratũ gakarora cia Jacinta ngona pea ithano. Ngacoka ngona ũrĩa ũngĩ ndarĩ ngakoya pea igĩrĩ. Niĩ ingĩenda ũguo tondũ nĩ ndatũraga hoyaga Ngai ũguo. Praise the name of the Lord. Mũthenya wa ũmũthĩ we are here to anoint and ordain our pastor nigetha maguta macio maraganwo haha ma Ngai marute wĩra. Na Subukia, reke ndĩmwĩre, from today you will never be the same again. Maguta maya magĩitĩkĩra Pastor Peter maranyũrũrũka nginya kũrĩa mũrĩ. Na ũrĩa ũgũtĩa maguta, maguta marĩa mũndũ atĩĩte nĩ mamwambararagia. Maguta maya maranyũrũrũka ũmũthĩ maroinanga icoki ciothe cia thĩna itũũra rĩrĩ rĩa Subukia. Maguta maya maranyũrũrũka ũmũthĩ maroka na grace ĩtagwo elevation grace. Mũndũ ũrarĩ thĩ rĩu nĩ tũgũkwamũra kahiga karĩa karamũtegete na ngari ya mũtũrĩre wake yanjie gwĩka atĩa? Yanjie gũthiĩ. Rĩu nĩ gwakana. Ĩra ũcio ũngĩ rĩu nĩ anjia gũtatha. Praise the name of the Lord. Reke nyumĩre mwena ũyũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ no nginya mũndũ etĩkĩre kũrekia kĩrĩa gĩothe kĩgiragia athiĩ na mbere, tondũ maguta ma Pastor Peter tũrameta the anointing of elevation, maguta ma kuoya na igũrũ. Atumia moime thĩ mathiĩ igũrũ, athuri moime thĩ mathiĩ igũrũ, anake aitũ moime thĩ mathiĩ igũrũ, nĩ tondũ na gũkũ igũrũ, rekei ndĩmwĩre, ndĩmwĩra kaũndũ kega. Ĩra ũcio mũrigainie nĩ ũkwamba kũrekia kĩrĩa tondũ we mwĩre we nĩ ũĩ kĩrĩa kĩgiragia ũthiĩ na mbere. Ona hunjia arĩa megũkũ tuoka maguta maya nĩ mekũ elevate ministry. Ĩĩ, aca ndũrĩhunjagia na ndũraiguo. Aca, ĩhĩ, tũtigwĩtĩkĩria rebi maihũre gũkũ na matirahonoka. Ĩhĩ, nĩ moke makũigue, makwende, maigue ũkĩaria wega. Reke moke maiyũre kanitha cianyu. Nĩ twahingũra mĩrango thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩai neema ya kũgũraga itĩ o Sunday o Sunday. Gĩai neema ya kwaramagia o Sunday o Sunday. Rekei tũrutũrũre andũ gwa Caitani tũmarehe kwa Ngai. Reke rĩu ndĩmũhe ngerekano igĩrĩ njoke nyamũrane. Ũmũthĩ ti kũhunjia nĩ kwamũrana, ona kĩamũro no kĩhunjio. Ngwaria ciugo igĩrĩ, ĩra ũcio ũngĩ haha ũthikĩrĩrie wega. Nĩ kwarĩ kahĩĩ kamwe, na kahĩĩ kau rĩ kaiganaga ũũ, na ta ũrĩa ciana irũaga, kana kau makĩanjia kũrũa na kairĩtu karĩ ho. Ĩra ũcio ũngĩ rĩu nĩ kũrekia. Rĩrĩa manjirie kũrũa rĩ, kahĩĩ karĩa nĩ kahũrirwo mũno nĩ kairĩtu. Mbara ya gĩthigithanio ĩrĩa ya come and see, gakĩhũrwo mbara yarĩ nditũ mũno. Na rĩrĩa kahĩĩ kahũrirwo nĩ gaconokire, tondũ koigire in history gatirĩ kona mũndũrũme akĩhũrwo nĩ mũndũ wa nja. No nĩ karorire kĩrĩa gĩakarigicĩirie, gakĩyũria ndĩrahũrwo nĩ kairĩtu nĩkĩ. Rĩrĩa karorire ũrĩa gaikaire, gakĩmenya karahũrwo nĩ kairĩtu tondũ mami wao agekĩrire gĩthurarĩ kĩnene. Rĩu karũaga na guoko kũmwe, gũkũ gĩkũnyitĩte kĩ. Rĩrĩa kamwana gakonire nĩ gegũthira, gakĩmenya kĩrĩa ingĩka nĩ njĩtĩkĩre gĩconoko gĩkĩ gĩthurarĩ kĩgwe, na niĩ mũirĩtu ũyũ ndĩmuonie nganga mbute. Kamwana karĩ o rĩmwe gakiuga kwa nini ko nini, ũhotani wĩ cama gũkĩra njaga. Ũhotani wĩ cama gũkĩra njaga. Gakĩmenya niĩ ũhotani na wĩyathi wakwa okorwo nĩ kosti njaga yakwa, na niĩ hotane ĩno mbara. Gakĩrekia gĩthurarĩ, kairĩtu kahũrirwo mbara ĩtarĩ yoneka na kaheanaga story nginya ũmũthĩ. No nĩ tondũ kamwana karĩa Getĩkĩrire kũrekia kĩ? Ũcio mũrigainie mwĩre mwĩre revo ĩyo ũregete gũthiĩ, nĩkĩo ũregete kũrekia.